Mambura ma 57 ma thigũkũ ya Jamhuri mahete a Kenya mweke wa gũcokia maitho na thutha kũrora marĩa bũrũri ũhotete gũkinyanĩria na marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũngwo nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Mogarũrũku marĩa President Uhuru Kenyatta augĩte orotete na mangĩrehe ũthiũ mwerũ kũrĩ bũrũri nĩ gũcenjio kwa icunjĩ imwe cia katiba na kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa BBI. Even our founding fathers had to freeze certain thorny issues at independence in the hope that subsequent constitution-making processes would resolve them. Their logic then and my rationale today is a constitution is a living document and it cannot be rigid. And to build our nationhood, we must embrace the ideal of a continuous process of constitution making. President nĩ ahinyĩrĩirie a Kenya metĩkĩre kũhĩtũkia mendekithia ma riboti ya BBI ta gĩcunjĩ gĩa kuongererwo gwa gĩturwa gĩa Prime Minister nĩguo kũnina ngũĩ cia thutha wa gĩthurano. And yes, 5 positions at the apex of the executive means that some people will be left out. And that is why BBI proposes to introduce the position of leader of the official opposition that was successful under former constitutional dispensations. President augĩte BBI ndĩgũtheria bũrũri kaimana kuona ti andũ othe mekũiguithanĩria na maũndũ marĩa mendekithĩtio no kĩu arauga ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmĩteanĩria yothe. It only attempts to make the 2010 constitution better. And as we improve in it, we must remember that going into the future there will be a second amendment and a third and many more as our young nation grows. So we must therefore be guided by the spirit. Nĩ thengia wa mũnini wa President William Ruto gũkorwo na mawoni ngũrani megiĩ riboti ĩno na ona mambura-inĩ maya no athiĩte na mbere na gũtindĩka ndama ya kĩrĩa etĩkĩtie nĩ kĩhonia gĩa bũrũri. We believe in your leadership and together, united, we should be able to build the necessary consensus, to have the correct priorities so that we can confront and overcome this situation. No na thengia wa rũhonge rwa magoti kũregana na rĩendekithia rĩa gũthondekwo kwa wabici kĩũmbe ya gũthikĩrĩria mateta megiĩ majaji, President augĩte ũũ noguo a Kenya mangĩkinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩrũmu. Gũkũ a Kenya magĩkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathi, President Uhuru Kenyatta atetĩrithĩtie bata wa bũrũri gwĩka mogarũrũku ma katiba kuona ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra cia kuonania atĩ bũrũri nĩ wĩhandĩte na nĩ ũrakinyũkithia makinya kuma wĩgwatĩre wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.